Yes, karibu sana muno mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media urite kambi kundu kuikaine ta Nduberi guku ni county ya Kiambu muci umwe na kuri na kana ka ukuru wa miaka 12 koikaine ta Bridget Wainaina na karia gathomaga grade 7 karia karakorirwo gakiguthwo ni rithathi hwai wa ira hindi ya mirurungano ya Asaba rithathi ino iria irakorirwo ikiringa kwa nyumba mabati iguru irakorwo ikingirira iguru wa nyumba na gugakora na thutha ucio gukorwo ikagutha mutwe kana gukaratha mutwe wako na thutha wako gukorwo gagitwarwo thibitari karakorwo ugakiurwo ni muoyo wako. Ndagika ino hurite kambi kwa mucio tugurakiona thutha wakwa aya ni family undumwe na arata aria macokaniriire thiini wa mucio nigetha gukorwo makicakaya giku gia kairetu gaka ni gukorwo giaraniria na amwe family kana andu a nyumba ino nigetha hi magikorwo magitutariria maingi megi maundu maria maragikorirwo makihanika muthenya wa ira. Gikuririkania ringi ni kairetu ka ukuru wa miaka 12 na karia kararathirwo ni rithathi iria iragakorire kwa nyumba gakirorera TV na thutha wa guhanyukio thibitari karakorwo gakiurwo ni muoyo wao. Reke ngoro ngiaraniria na amwe a family members guku kwao nigetha hi tugikorwo tukigua uria gukihananie kwa ndagika ino ngwire uthi na mbere na kwirira guku kwa Gikuyu Flavor Media njitagwo Nyarari ya Murang'a. Ni ngatho. Hana ritwa njitagwo Margaret Njeri wa Kimani. Mwana uyu urarikirie kurathwo muthenya wa ira marari nyumba na mamu wao makihariria sapa. Mamu wao maraiguire mururumo wa kindu kiagwa mabati-ini. Mwana agicoka kurora arona ahutia mutwe arona thakame iguoko-ini. Amwira mamu thakame, kumwira mamu thakame. Mwana no kwerereka arerekire ahana te kugwa mamu aramunyita. Guguo mamu wao riria ni ndaigua mbuni ndirokire na ihenya ndita cucu wa mwana ndiramuria nyina anjoki niki ihi mwana ni arathwo ni na ndinahota kunyita mwana ndiranjirie kuga mbu ngitagia uteithio wa ngari tuhei ngari mwana witu ni arathwo tuhei ngari. Muthuri haha neighbor na Ngai amurathime iraiguire ni gwakwa arokire ihenya na ngari na turaya mwana turamuhanyukia thibitari St Bridget. No ndagitari iramutangikirire wega muno na Ngai amarathime na mahe hinya. Ni ndirorirwo ni hinya no kairitu gakwa ni karahotire kunyita mwana ucio na karathi nake nginya thibitari. Na riria mwana atwikire ni guthie kuhurwo mbica CT scan kuratwika rithathi mutwe aja ndirahura thimu ndiramoria riu ri muguikara Bridget thi Kenyatta manjira reke twambe tuyo first aid twote guthi Kenyatta. O hau niguo tuikarite ona ndagika 10 tinathira turahurirwo thimu turerwo mwana witu ni ahuruka. Ni undu uria ingihoya thirikari mwana uyu arari mwana innocent, mwana uyu mamu warigite matiguthie cukuru ni undu wa maandamano arakorirwo ni rithathi nyumba. Uria ingihoya thirikari ni ndirenda justice ya mwana uyu uma na kihoto kia mwana uyu kionekane turuirire kihoto kia mwana uyu. Ni mwana urari mwana mwathiki, mwana witio nyingi, mwana mugi na mwana uratongoragia nginya kanitha. Karari gacucu kega muno gako karathoma wega biu. Uguo ni thirikari ndiramuhoya ona mugikagia rithathi roragai kuria muraikia rithathi. Guku ni kunene muno na bara twi haraihu muno na bara ya rami na rithathi irahotire guka iratonya nginya nyumba iroraga mwana. Rithathi thigari kamutaritha na ciana na mwina ciana Ruto matu iguatha aria na agency aria nao tu biu. President witu ni twakuheire kura tukwendete tuninire tu maandamano aria na thirikari na warie nginya na agency ni turaigua ruo ni ndu wa gutigwo ni mwana ucio witu turendete. Akoretwo rithathi muci tondu somebody was careless arauria furu kuria tagirire agathie kuraga. Wa keri ri life bullet irahuthirwo niki thini wa maandamano na thirikari ni iheanite plastic bullet. Agikorwo no mwaka kuratha nuri ukiheanitwo plastic bullet
why use a live bullet in an environment kundu kwina andu kai marokete kuraga andu kana marokete kurugamia maandamano haha twina nginya rithathi ino yatuka ya rogoto mabati iguru kwa ngurwe kigo kia ngurwe with the neighborhood guku nitakuga atiri ti rithathi imwe irahurirwo ni rithathi nyingi irahurirwo guku careless mundu ategwiciria atiri ino ni neighborhood ina andu maikarite ungicoka urute rithathi atia uhure guku na ni uramenya ni kundu kwina andu ni ureciria uhoro wa mioyo ya andu na nikio bridge tutari nake muthenya wa umuthi tondu he muthigari urari careless utaneciria uhoro wa maisha ma mundu kuringana nawe ta mutetiri andu aria maretwo goods ni mabati guturio mararutwo ku na intention yao ya kureho matura-ini angikorwo ni turamonire makibagario ni borithi aikorwo turamonire makirutithania wira na borithi megucoka matuirio ndu uti horo ngihota gwikwo ni administration kana ni borithi itu uria kwagirire ni gwikwo unless tugie na andu angi kuma na nja au kagutuiria no ndunginjira ati nie thie ngetuirie uria ndiraruta wira wakwa no muhaka gwetho mundu uria ukuhota wika atia ukuhota kunduiria ndikuona uhoro solution iyo ikiuma haha loko uguo tureciria koguo gutiri na maandamano ni gubanga gukoragwo gubangitwo maandamano ituramonire marari kuo maandamano manakorwo kuo na maria mari last year mari okuo no kwina andu mokite matakorwo maandamano-ini mokite na nio marathukia maundu macio na nikio kuragia na maundu maya turarikia kuona magithie na mbere otherwise Gen Z nitwamonire magithie maandamano mundu ena thimu na mai ma kunyua na bendera matai na kindu kingi ino haru icokete kumira ri tutiramenya haria yumirire na hau niwe kwenda gutuiria na nituramenya ati kurendwo kugie na thina nigetha kuonanio atiriri ati siasa iria irathii na mbere ri ni cia thina uguo niguo kurenda kuonekana kiundu giki niona kai acithitĩtwo thĩinĩ wa Mount Kenya kana of course maandamano ni maikoretwo kuo kundu kwingi to maandamano ma matiri Mount Kenya o uria urauga no ni makoretwo kundu guothe no ni kurageria kuonekana atiriri ati ta marageria gutindikiririo nigetha monekane mararehe haro thiini wa Mount Kenya region ona riria marari Nairobi nduka iria irabunjirwo ni nduka cia andu aitu ti cia andu othe ni cia andu aitu irageririe kubunjwo koguo he kaundu karageria kuonererio guku gwitu na nikio ndirauga atiriri maandamano maria twanakorwo gutiri mathematic dimension iria matikite kahinda-ini gaka ka the last two demonstrations iria ikoretwo kuo he kaundu gatathirathi na mbere wega na nigekwenda gatuirio tutikoretwo twicua no kuringana uria ndiraigua kwina mundu urakuire kuria gugwitwo Thindigua ndaigua kwi mundu urakuire Kirigiti ndaigua kurakua andu eri Kiambu na guku Ndumberi ni gukwite andu eri so to be confirmed ni andu atandatu marigitie gute mioyo yao muthenya wa ira na niki hakinene muno ati ni turoragaga andu tutari na value for human life ni ureciria ruhonge rwa borithi ni rurahitha namba ya andu aria casualties niguo monanie ta mararuta wira wa uria wagirire no marakorwo makihitha namba iyo angikorwo ni twauga ati guku kwina andu atandatu makuite ri na thiini wa mitambo iria turerwo ni riboti cia borithi irauga ni mundu umwe ri kiuria kiu gitikubatara gucokio no mundu kubatara kurora uguo ati turerwo ni mundu umwe ukuite no ithuĩ twi guku ground twi andu atandatu ni mekite atia ni makuite why the difference kwari githaa gia thinacara na kiro ndagika 20 maikarite thi makirorera TV niguo ndi kuria iguru kwa ngoko ndaigua kindu kia ripuka mario giti-ini niguo mamu wao aranjitire na mukayo munene na ndirakiuma iguru ndiroka ndirakora ni mwana wakorwo ni rithathi o giti-ini agwite thi aguthitwo rithathi ya mutwe turagerire tungirahotire turamumiria nginya bara turetwo bacamaria wema aria maratuheire ngari yao na turaikũrũka nginya thibitari turamukirirwo kuria turathire ndagĩtarĩ marageririe uria mangĩrahotire no kũrakĩrema tukaiga atuĩke wa gũkĩhurũka rĩega rĩa matigire kairĩtu tũrendete kairĩtu koge biũ kende nĩ andũ ona itũra rĩgima ona kahiga arĩ kairĩtu kendi Ngai mũno na tũngĩrakũrio tũtegũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai we no nginya angĩrathĩire
tarĩngĩ no ũtũmenyithie kuma haha mũciĩ nginya kũrĩa rami irakĩrĩ kũrĩa maandamano maragĩthiaga na mbere nĩ handũ ha distance ĩigana atĩa? Handũ ta ha kilomita 2 nginya gũkũ mũciĩ kuma rĩu kũrĩa maandamano marakĩrĩ mwena wa rami. Hihi Bridget nĩ mwana wa kaigana family-inĩ ĩno? Bridget nĩwe first born miaka 12 na mĩeri 3. Ũngĩenda gũikia ihoya rĩrĩkũ kũrĩ thirikari? Ihoya rĩrĩa ingĩikia kũrĩ thirikari nĩ atĩ kĩhoto gĩgĩtuĩka gĩa kuoneka igũrũ rĩa mwana ta ũyũ tũĩ maandamano nĩ kuuga atĩa, ona arĩa angĩ maranyitĩrwo nĩ maũndũ ta maya matũkorete, ona ihoto ciao cingĩtuĩka cia kuonekana na thirikari ĩgĩtuĩke ya kũiguana na rika rĩrĩ ta Gen Z, tondũ no kwaranĩria marenda maranĩrie nĩgetha maiguane bũrũri ũgĩe na thayũ. Kũrĩ hihi mũndũ ũratwĩrorera, mũndũ wa wendi mwega na no akorwo akĩenda gũkĩnyitĩrĩra family ĩno, no nyende tũhe namba yaku ya thimũ kana namba ĩrĩa ĩrahũthĩka ĩrĩa gũkorwo ĩkĩhũthĩka. Namba ya thimũ ĩrĩa gũkorwo ĩkĩhũthĩka nĩ tũkũheana baadaye. For now no ũkĩheane yaku, si ndio? Heana yako. Nĩ haritũ hanini. Okay. Sawa. Mimi ni kama mtoto wako, tutafutieni jibu, tutafutieni jibu tafadhali, tafadhali. Hilo ndilo tuombi langu. Kwa nyumba, kwa sitting room umepelekwa na waite na njoo umeona kwa seated. Nilienda shule mimi mwenyewe na nikarudi. I'm the deputy head teacher of Bora Kings and Queens Academy Ting'ang'a. Na nilishinda nikiambia wazazi wetu, tafadhali wacha watoto wakae kwa nyumba. Sikujua mtoto wangu atakuwa mmoja wa kuadhiriwa na hilo silaha la serikali. Tumetenda nini? Tumefanya nini? Hii ni constituency yako Mhesh, tafadhali. Go lobby for that girl. I know you love Mensonjao Primary School. I know you have been supporting that school. And she's a bright girl. She's bright. I think Mrs. Mambo is here. She's up there in my house. And she can share. All the teachers are there. She has been already there for 2 terms. And she's a marvelous girl. A marvelous girl. Tafadhalini, hatuna mambo mingi. Tutafutie tujibu. Ameulizwa nini? Tumetenda nini? Tutafanya nini? Tunaanza wapi? Mpaka saa hizi hata waitendi wanaenda kushughulika saa hizi. Mtoto bado wako mochari. Hakuna mtu ametuelekeza jibu lolote. Saa hizi waite na bwanangu ndio wanaenda kutafuta njia kule. Wajue kama ni postmortem, kama ni kuzika mtoto, kama ni kutafuta haki, kama ni kwenda kotini. Hatujui, hatuna mbele wala nyuma. Tafadhali. Tuere tu kana kau. Wish no one your bishane wait. Wonder how humble that girl is. She's just a wonderful girl, a reader, a person who would have led. This time she came with copies za mwalimu wake ni anamsaidia kujaza marks in the house, and I was like, Bridget, how do you have the teacher's work? And she's like, Mom, the teacher delegated me to do it. And I was like, wow, she's a leader. Kindly. Najua wewe ni wa familia yetu, tutafutie haki. Umefanya mengi, umejenga mashule. Lakini kama utajenga shule, watoto wafe, nani watasoma Mhesh? Nani watasoma tafadhali? Utajenga shule smart, zitabaki bila watoto. Wakigoma tena wawe mwingine na wa mwingine, utafeed kina nani? Mtoto wangu ni wa hiyo project at up to it. Anakula shule. Utalisha kina nani? Tafadhali. Enda tu bunge waulize, na huyu mtoto wangu wa hili darasa alikutwa na bullet, Waite is there, the DCIs were here, wameona mahali bullet lipita, tuelekezeni tafadhali. Tafadhali. And you are my friend. I know I called you once during my mom harambe, na ukatuma yule tunamuitanga nani Rancho, and she came. So he came, so I know you can help. You can. We are relying fully on you. Wewe ndiye tunajua. You are the leader of now. Do it now. Ama niaje bwanangu. Tafadhali. Tafadhali, sina mengi. But tuna uchungu kubwa sana. Kulea mtoto 12 years. Mtoto unatarajia atakuwa kitu. Si rahisi.
Tafadhali. Tafadhali. That was bad. That was bad. It was bad. I myself am a teacher. Kama tutawe watoto tutafundisha kina nani? Tutazaa kweli? Hatutazaa. Tukiniambia nizae saa hizi siwezi zaa. Nazaa nimlete kwa nchi gani? Nchi haina amani. Tafadhali. Tafadhali Mheshi. Na tumeshukuru sana. Pole. Mam, ni daria na wabere ni kuwa pole sana. Pole sana. Ili tukoka uro kiohore. Kari tu ndero ni mwarimu. Ndero ni mwarimu ya karari prefect. Karari ya leader tuborauga. Leo tuwe pole mam, pole sana. Yoke gwere ni daria na munyinyi wa bururi. Ni ajira tumuhe kaida muhe mathaa maigana ona ni akugirira tukuhandura uhoro uyu uguo umenye bururi ni woya na ni ya bururi ni moe uguo weterere uguo na ngora kuhakikishia ati kuma riu ha nginya turikie maundu maya ndigukurekereria tugukorwo twi nawe and we'll be communicating and I'll be with you no ite haha acio angĩ me haha kuo tugukorwo twi hamwe. Thank you so much. No kuhoera nyinga ya kwe hinya na kwe dayo. And it's very difficult. Very difficult. For a parent to bury a child. It's supposed to be the other way around. Yeah, but pole sana. Pole. We'll pray for you. Yes. Yeah. Pole sana. Guku turagiuka ri turakora moiga mbura tweciragia ni mundu wakiuragwo mundu agitemegwo riu niguo turagiukire turaigua kana ni kaguthwo riu ri tiga riu karoyo karatwaro thibitari riu gagitwaro thibitari riu macokio ri turakigua ati ni rithathi ya kagutha na ya mukora nyumba riu no agithie kuigua riu aragitwaro thibitari atwara thibitari ri no turacokire turakigua ri aria moima thibitari moka ni moiga mbu ri turaigua ni ahuruka ni kahuruka. Wow, pole sana. Mam, no nyende utwire tawe ta muciari akona ni wikangite tumiaka maandamano maya uriguo marathi na mbere ni matigite hathara nyingi kuri mawira na riu kana takau ni gakorwo gakiurwo ni muoyo wake ungira ati aringi marakirurungana ona kana president ni ngimwira atiriri ucio ti undu mwega tondu angikorwo ni andu makiuragana ri maragikore andu mugunda nginya matigugituraga ucio ti undu mwega wa kuragana na ni mukoretwo ringi thigari ni cikorirwo ringi cigikinya kana kuri mutongoria wothe ukinyite muciini uyu ni gukinyi ni hindi mokire ni mokire ni thengi muno ni kwaranire na ithu nitwacokia ngatho mwiroreri witu tukoranagiria na mutumia umwe uria ukiri hakuhi muno na mucii uyu ndi kana no tuone mundu ungi ringi angitutariria ringi nitugukorwo tukirora mundu ungi wa gututariria ringi ndeto iyo na njira njega no tungikiaga tukiri na muciari wa mucii uyu nitugukorwo tugikiaraniria nake na nitugukorwo tugikira rugano ruu ruothe rwa uria kuragithire na mbere ni njitagwo Mumbi Wachira na guku ni kwa Nyarari ya Murang'a na kwa Mumbis TV ni Ngatho Chamwanya oka murega ringi ni undu ria ingiuga twaririe ciana ni tondu ni gukoretwo kwina maundu matari mega na ona agikorwo mwana ucio witu uragiukire guku aragikorwo gutiri undu kuragithiete na mbere tondu mwana ndari undu ekite atia ni undu ria ingiuga ri mutukinyirie muge ithie tutikwenda migomo eno tondu migomo no ndiraturehera maundu mega tondu akorwo ni ihinda riri mwana wa Gachagua ndari haha mwana wa Ruto ndari haha koguo ri ithu tukanirie micamanio ino irekwo tweterere miaka 5 ethire nigetha tumire andu mathire mundu uria mekwenda niguo noguo ingimukinyiria
mutware riboti iyo nä tå gå twara thengio må no nä gå theria we å rakinyirwo nä ndeto ä no thaa cigana niä ndä rakinyirwo nä ndeto ä no kä ndå thaa 11 handå anake marahå thigari na mahiga na å ndå å cio nä å ndå må ru må no tondå thigari citå nä cirageretie må no må no gwithama maundu maya no nginya makimeta magwitå rarä hau nä tå raigua makimeta thä inä wa Ndumberi na niguo ndä raiguire atä kå rä kaå ndå gathi na gå kå na mbere he mwanake woragwo na kå rä a na å ndå å cio ndäigua ndå rangenia anake nä o maracogothaga thigari ndä na å ira å cio we å ngä tara atä anake aya nini ningä mera atä rä rä må ndå aikare kwao nyå mba eterere mä aka 5 ethire tondå ndå å cio ndå ratå kenia nä ararirä kana wä na kä ndå kä ngä mwä roreri witå å yå nä å mwe wa arä a marakä rä tagwo Diana Muthoni kuma itå ra rä a Murang'a thengiå må no nä kwaranä na ithuä nä twakena nä tå gå kinyia ndå mä rä ri nä å mwe wa arä a marakä rä hau mwä roreri witå nä å rakigua nä arakigua anake magä korwo makä gucania na borithi na nä njå nä å ranä rä nginya na borithi amwe nä marakorirwo nao magä kora hatä ka-inä hihi we nä å rona ta hakinyä te handå rä ngä ona borithi onao makorwo makä heo haki yao kana ona mä gomo ä no ä korwo ä gä thira kaingä hau nä nguga thigari citå ciheo ciheo kä ndå gä tagwo å gitä ri onao tondå tå tireka wega tondå nä ndionire må tumia å mwe agä tunya må thigari må cinga muge atä rä rä bå rå ri å må renda wathanwo nä majeci kana må renda wathanwo nä a twä na ruo thirikari iheo haki yao irekwo irutwo wä ra tondå å må thä å ingä temwo haha njå ragä ra kå njå ragä ra gwa thigari koguo må ronania atä rä rä anene arä a maratå hå thä ra nä maratå hå thä ra å ru na nä twarega kå hå thä rwo å ru nä gå tuä kaga atä kwä na mä huhu ya andå acio gå korwo maraitä two ira å tukå na atongoria aingä nä njå nä megå korwo rä ngä makä gerera thuti ä no nyende å marä niä nguga atä thä inä wa itå ra rä a Ndumberi kana kå rä a ndä rarä gå tirä må ndå å rarehetwo må geni nä ndå rä ka citä two thä no nä ndå rä ka citä two thä no gå tirä må ndå å rarehetwo må geni na nä twauga thigari citå ciheo kä hoto gä acio na itige gå tunywo mä cinga irä kwo irutwo wä ra acio gå kå nä kwa Moonbees TV tå kå rä ngä ria hau mwä roreri witå nä tå gå gä thiä na mbere na gå kå menyithia marä a megå thiä na mbere na kwä yumä ria gå kå na we ndå mä rä ri ya gå kå rä ngä wä bamä kana niä ndirä bamä rä ndä må rata tondå gwitå nä na ha rå gongo na nä kä o ndoka gå kå gå cakaya na andå aya koguo ndirä bamä rä niä ndä må rata rä u ä no ndingä heana må no tondå naiguo gwitå nä Murang'a å guo nä gå kombora komborete rä u ndingä heana må no koguo njå kä te mwena wa andå matige mä tugo mä å ru Umefanyia shosh babake na rä u hä ndä ä rä a å horo å cio raumä rire hihi kå rä andå borithi na andå magerete gå kinyä ra andå borithi nä oka rå cinä no hwaä tå raire twä nduma-inä gå tirä må ndå rokire na mwakorwo rä u må kä rwo atä no investigate niweka nilikuwa nafikiria tu